Ũmũthĩ he mũthuri wa njĩra ngũgeithie etagwo Kĩambũthĩ. Kĩambũthĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na Kĩambũthĩ ndĩmũkorire handũ akĩgũra maithikiri. Ĩĩ, na akĩnjĩra nĩ yake. Ĩĩ. Ĩĩ, a bicycle. Yes. No rĩu nĩ ici cia kĩrĩu. Ĩĩ. Ici cikoragwo na ngia. Ĩĩ. Na njĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona nĩakena mũno tondũ nĩendaga na ndekũgũraga ĩyo ĩ wika, Aca. ekũgũraga ĩyo na nĩ ekũgũra kamaithikiri kangĩ kanini. Ĩĩ. Tondũ ena kĩboi gĩkoretwo atĩ gĩkĩmwĩtia mĩithikiri mũno. Ĩĩ. Mũithikiri mũno. Rĩu ekũgũra mĩithikiri ĩno. Ĩrĩ. Ĩĩ, nĩgetha magĩkiumagĩre na mwanake. Magakĩhũra raundi. Ĩĩ. Rĩu rĩ, interestingly rĩ, kĩrĩa gĩatũma njuge mũthuri ũcio nĩ athekirie tondũ anjĩrire atĩ Simon ndũraga ngwethaga ko nĩ ndĩ namba yaku ingĩakũrĩire tene mũno tuonane. Ekwaragia ũguo. Ingĩakũrĩire mũno, ingĩakũrĩire tene mũno tuonane. Ena ti ti ĩramata. Nĩ anyuĩte maĩ ma thagana handũ. Ena ti ĩramata. Ndamũria rĩngĩ anjĩra atĩrĩrĩ, ndĩ karũgano nyendaga gũkũhe gakwa by the way. Na nĩ ka mwaka wa 2024. Ĩĩ, ga 2024. Niĩ anja niĩ rĩ, tũkuma haha na mũtumia wakwa, tũgaikũrũka kũrĩa Mombatha. Twakinya kũrĩa Mombatha rĩ, nĩ twambukĩte na tũkambukĩrwo handũ tũgũikara o ciumia cigana? Ciumia igĩrĩ. Ciumia igĩrĩ. Na mũkawa ũrĩa twakomaga rĩ, warĩ nĩ mũndũ ũrakĩnona. Warĩ mũkawa ũrĩa ũgĩkomagwo nĩ mũndũ ũharĩirie tũindo twake, tũnyamũ twake. Nĩ kuga mathiĩte holiday. Marĩ holiday. Na rĩu rĩ, mũkawa ũcio, reke ngwĩre Chaimo rĩ, twaũgayanaga na andũ a me gĩkonde kĩerũ. Ĩĩ, azũngũ. Azũngũ. Acoka ongerera, na andũ acio nĩ achongi, ona ũngĩkinya, ona tondũ ugaga. Amwĩra atĩ athũngũ nĩ achongi. Ĩĩ, acio mokaga gũkũ rĩ. Gũkũ gũtiũkaga athũngũ arĩa athaka arĩa tuonaga TV-inĩ. Endaga au, a Serena Williams Ngwĩciria nĩo. na Jennifer Lopez. Ĩĩ, acio onaga TV-inĩ. Aya angĩ nĩ arĩa mokaga mage, ma, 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 ĩ magechinithia riũa. Mechinithia riũa ũkonaga mũndũ ũcio by the way, tita rangi wake, tita kĩ. Nĩ atuĩka mũtune. Nĩ atuĩka mũtune. Ĩĩ, ndamũria harabu. Aja twakomire kũu ciumia ici. Ĩĩ, ciumia igĩrĩ. Ciumia igĩrĩ. No thikũ ta inya haha cia mũico rĩ, niĩ nĩ ndakenire. Niĩ nyendaga gũkũhe story ĩyo tondũ niĩ nĩ ndakenire. Ndamũria wakenirio nĩkĩ, anjĩra atĩrĩ, gwĩ cũngũ ĩmwe tu yendire mũtumia wakwa for nothing. Kũngania. Tondũ mũtumia wake nĩ andũ nĩ mũthũngũ. Ndamũria atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia wake andũ nĩ mũthũngũ. Thikũ icio 4 days. Niĩ nĩ ndakenire. Nĩwona kĩrĩa twanyuaga hwaĩ-inĩ? Kanyamũ karĩa twanyuaga hwaĩ-inĩ. Akĩrĩ cũngũ ĩyo yarũgamagĩrĩra. Ĩngamũria wanyuaga, ndanyuaga indo nditũ. Arabu rĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ wika rĩ, ndetagia matoti. No cũngũ rĩ, yanjĩtagĩria mũbotoro mũgima ũguo Saimo ta imagine. Mũcinga. Yanjĩtagĩria mũbotoro ũguo mũgima ta imagine Saimo. Na nĩwe mĩkawa ĩyo mũbotoro ũcio wa mũcinga nĩwe ndũkoragwo arĩ itherũ. Nĩkĩo ũrauga. Na ũkĩmenya nĩ mũthũngũ ũrenda mũtumia waku, ndũngĩtia kĩndũ oro. Auria atĩrĩrĩ, arabu gũgĩthiĩ atĩa? Auga atĩrĩrĩ, niĩ nyina wa Kamau nĩ ndamũneanĩte. Ĩĩ, no tondũ nĩndĩramenya no gũkĩaria makwaria. Nĩ kwaria mararia. No ndamũria atĩrĩrĩ, arabu gũgĩthiĩ atĩa? Thiĩ atĩrĩrĩ, matorekagia gĩthũngũ oro hau no mati ũndũ mũru maragia, no maũndũ marĩa ma gũ catch up. Mũthũngũ ũcio agĩkĩmwĩraga kũrĩa kwao atĩ ndamũria mũthũngũ arĩ wakwa anja wa kũndũ kwĩtagwo Norway. Ĩĩ, Norway, na nĩguo njiguaga kwĩheho Saimo kũndũ kũu. Ĩĩ, nĩkuo angĩatwarire mũtumia wakwa. Twaragia ndeto icio na nyina wa Kamau tũgatheka tũkagwa. Ya mbũthĩ. Auria atĩrĩrĩ, auria gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Anjĩra atĩrĩrĩ, nuona hwaĩ-inĩ, especially mataimu ma hwaĩ-inĩ, mũcũngũ ũcio ndiũĩ kũrĩa umaga. Ndamũria atĩ, ndamũria harabu, anjĩra atĩ athũngũ onao no marigwo kĩrĩa mendaga tondũ wa rĩrĩ. We nyina wa Kamau ndarigagwo nĩkĩ gĩkĩ arenda. Ona nyina wa Kamau akona arĩ mũkũrũ. Ndarigagwo nĩkĩ gĩkĩ arenda. Ĩ, ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ arenda rĩu? Ĩ, na niĩ na tũkĩambata by the way, tondũ twacokire gũcoka mũthenya warĩ wa Sunday rĩ, niĩ nĩ ndorĩtie nyina wa Kamau kana nĩekwenda tũcoke. Ĩ, tondũ tarĩu mũithikiri tondũ niĩ ndingĩagũra. Ĩ, tondũ Ndingĩathiĩ na ngari. Niĩ ndingĩagũra maithikiri ta ĩno, tondũ rĩu rĩ, nĩwona nĩ angĩkĩrĩ muoe mangĩikaraga nake na kũu, niĩ ngĩrĩ ndĩrĩ o wika gũkũ ingĩagũra mũithikiri ũmwe Saimo. Ici nĩetĩkĩrĩte mũka athiĩ. Atĩ rĩu wacoka rĩ, nĩweraga nyina wa Kamau atĩrĩrĩ, atĩ wa Kamau agĩtĩka yu toka kidogo te agoka. Kamwe atĩ ta thiũrũrũka ũguo, by the way, tondũ nĩ ndĩrenda kuona nĩ kĩ kĩngĩ mũcũngũ ũcio onete. Ĩĩ, agathiũrũrũka kama nĩ ndona nĩ Susa. Agũthiria mũka 360. Ndiũ areke kwĩria arũme. They must be best of friends na mũtumia ũcio Yeah, wake. they are. Yes, they must be Because- best of friends tondũ ndũngĩtĩkĩra atĩ mũtumia waku ũramenya atĩ harĩa ndeto iria arerwo. Arauga, maikaraga atĩrĩrĩ, mũthũngũ ũcio amwĩraga atĩa? Mũthũngũ ũcio amwĩraga atĩa? Ah, niĩ ndaiguaga hau akĩmwĩra, by the way, ko no amwĩtĩkĩre. Amũtware Norway. Amũtwĩrĩte atĩ amwĩrĩte akamwĩra nginya guka we ũrĩa etagwo. Na ndaiguaga ngaigua tarĩ andũ mena indo. Na ngĩmũria atĩrĩ, nawe wamwĩrĩte ũ? Anga nĩ ndamwĩrĩte ndĩ brother. Athiĩ mũikare na nyina mbũrũ, ũthiĩ ũke ũmuge nĩ athiĩ. Nĩ ekũrora ndore. Athiĩ athiĩ. Thikũ inya okorwo naniĩ nĩ ngũikara wega rĩ, ti athiĩ, no ti agĩthiĩ biũ, no agĩkorwo ya kĩndũ tũkũrĩa rĩ, we okorwo kũrĩa na njĩra waka rĩ, ũikare wega ĩrĩkĩ. Agũtũra wĩinagĩrwo mĩaka yaku yothe. Ĩhĩ nĩ aine. Agũtũra kũina yani nginya wathiĩte ũkaneana nĩ ũndũ wa kuona ti indo cia kũrĩa. Ah, wekira Nĩ indo cia nda na njohi tu. Wekira njohi ĩyo, nĩwona ata ingĩahotire kwĩgũrĩra niĩ kuma hĩndĩ ĩyo rwona ngĩgũrĩra mũcinga we. Ona ndũnjiguaga brand ĩyo. Ndijuaga brand ĩyo. Andũ tũra kũinagĩra o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya akwĩrage atĩrĩrĩ, Ine. Ũkũririkana hingo twathiĩte holiday kwanza nĩ ũndũ wa tu njohi njohi. Kwanja Wanyendetie, waneanĩte kwĩ mũthũngũ nĩ ũndũ wa njohi. Ndaugĩte wĩ my sister. Waugire atĩ nginya waugire atĩ we wĩ brother yakwa. Reke ngũrie, kaĩ ũtaiguire mũthũngũ ũcio, ka ũtaiguire mũthũngũ ũcio agĩkwĩra kwao ũrĩa atĩ ng'ombe iria menacio? Na ũmenye ng'ombe iria andũ acio makoragwo nacio kũrĩa Norway ti ng'ombe, ti brand ta ya gũkũ. Aca. We nĩ kĩ we? Ti cebu. Tarĩu ona korwo wathirio mĩaka 2 rĩ, karĩ nĩ kĩ kĩngĩakũragire kũu ũcoke ũcoke? Nĩ ũndũ wa njohi, tondũ ndigwĩciria nĩ irio, tondũ irio nĩ Yagũrwo. marĩte. Yagũrwo. Ithe irio matiarĩkĩrĩhĩte. Nĩ njohi. Ithe ti Rĩu matigari nĩ njohi. Tigĩrĩre nĩ njohi. Wendia mũkagu nĩ ũndũ wa Ũkũmwendia tu ambe athiĩ, we ũranyua wega hau rĩu nĩ ũtinde gũkĩra mũthũngũ, and you know, don't talk to her so much, too much, eh? She's my wife. I've, I've bought her with goats. Ũrera mũthũngũ ũcio. Aca, you just ukamwĩra she is my sister. We came for holiday. Yes, we have been working so hard, so we came, I brought her for holiday. Yeah, no wacoka mwĩra, you Europeans are very interesting. Yeah. I can't see what you are seeing. Again, what did you see there? Oh, she's very interesting. She's very interesting. Good company. And you said, who is your grandfather? My grandfather owns a very big farm in Texas. Yes. Akwĩra, this holiday, I well, in fact, I planned it last month, and I'm here, and I'm really enjoying Kenya. Kenya is a nice place. Yeah, I ain't married, so I won't mind having a friend. Yeah, and also even if possible, marry and take her. Come here, take, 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 take. Waiter, waiter. Ah, Amatel VSOP. Matero VSOP, weka hapa. Weka hapa. 700 milliliters or 1 liter? 1 liter. 1 liter. And what else should you bring? Okay, ice. Yes, ice cubes. Ice cubes. Yes. Yeah, ice cubes. In a basi, in a bucket. Yes. What did you say that you take? Okay. Oh, I don't take alcohol. I don't take alcohol. Okay. Nĩaramenya ũrĩa areka ti intoxicated. Aca kembuthi. Aneanĩte mũka kwĩ mũthũngũ nĩ ũndũ wa njohi. Eni. Eni. Nĩ nyamũ ĩyo mĩkawa ĩyo ndĩgũrĩkaga. Ndĩgũrĩkaga. Ona toti ĩyo, by the way, ũiguaga toti ĩmwe ũraigua ũrenderio 600. Yes, Atĩ 600. double toti nĩ 1200. Hacoke atuĩke atĩ nĩhoka mũthũngũ atuĩka interested. Na ũraigua atĩ mũcibo ũcio nĩ 32,000. Arũme no mangĩhota gwĩka ũguo, atumia matingĩhota. Ta rĩu ũngĩthiĩ Mombatha ũtuĩke atĩ mwĩna mũtumia waku na wendwo nĩ mũtumia ũngĩ hau, mũthũngũ, na nĩ ũramenya atĩ mũtumia ũcio wamwĩra agũre nĩ ekũgũra, mũtumia waku ndangĩtĩkĩra. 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 Angĩkũragia kana nĩ njohi. Njohi nĩyo yatũma. No rĩu arũme rĩ mekũmwĩra, okay, you can talk to her. There is no problem. She's You my just talk. sister. She's my sister. You just talk. Yeah. Mũkawa five star. Mwambata rĩ, mũkĩambata rĩ, ũkamwĩra na Kamau, niĩ ndĩretha kĩrĩa mũthũngũ ũcio arakwetha, arakwendagĩra, niĩ ngagani andũ acio anga mationaga wega. Ndiĩ kana nĩ kũhĩa nĩ riũa rĩa Mombatha, nĩ ta makoragwo na mũthanga maitho. Ngwĩre, aho ũngĩũka kũrĩa ĩtagwo ndũ, stiruru, ũngĩũka kũrĩa kũrĩaga stiruru o mũthenya nyeni-inĩ. You know, nĩ ũmenyaga you are person harĩa angĩkinya. Warĩkia gũkũranĩra na mũndũ haha ũguo, korwo nĩ mumĩranĩtie ngoro rĩ, ũkamwĩra, "Let's play along." Ona hakĩrĩ mũthuri ũngĩ wanjĩraga, akĩnjĩra marutaga na mũtumia wake nduka-inĩ yake, akĩona mũtumia kaba amweheretie hau. Yes, nĩ ũndũ tondũ arũme othe maroka rĩu maroka kũmuha e hau. Na nĩ thigara aragũra, acoka akoria mũtumia waku atĩrĩ, "Na wĩna kĩbiriti gĩa customer?" Ũkona kĩbiriti gĩa customer na we wĩ hau, ndarakũria we. Aca. Aroria mũtumia waku kana nĩ arĩ kĩbiriti gĩa customer. You are getting it? So it becomes odd. Yeah, so to an extent that you feel, hapana, wacha ni muondo. Acha ni mũndũ hapa kwa duka wakia mamwaragĩrie na kũu, no ti njiguage ndeto iria maramwĩra ndĩ haha. Rĩu kĩambũthĩ handũ ha kũgũra maithikiri ũngĩreheirwo Lamborghini. Kana ngari ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Tesla, kana ĩtagwo ndũ? Ũngĩreheirwo Tesla. Ah, rĩu tondũ Courtesy of your wife. Yeah, courtesy your wife, she refused. Rĩu thaa ici no video angĩragũtũmĩra agĩkuonagia lunch ya Ya gukawe kũrĩa Texas. Ya gukawe kũrĩa Texas. Ya agĩkuonagia lunch. Nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo breeding. Yes. Exactly, asante sana. Kenera.